Atumia aya magomanite guku thibitari-ini ya Gatundu gukungwira muthia wa kiumia kia mathomo ma kuongithia ciana kiria gikungwagirwo kwambiriria tariki 1 nginya tariki 7 mweri wa kanana o mwaka. Thibitari-ini ino ya Gatundu ni gutabanĩrio igongona ria mwanya ria kuhingura haria atumia aria marutaga wira guku mariongithagiria ciana ciao na makaheo ha kuiga iria. Atumia aya ni magete na mweke wa guthomithio bata wa kuongithia mwana kuma aciarwo nginyagia hingie mieri 6. Ono horo wa hakiri ko develop up to 2 years. Makiria miaka iri tutingihota go correct ru turarora mwana ucio kuma enda ya mutumia. Oho kuongithia mwana gukigathiririo kuona ni guteithagiriria atumia kugia na ndugu ya mwanya na ciana ciao. Bonding ya mwana na mami wao igakorwo very reduced tondu matina time ya mwana kuoga and tugaga ya mama ya bamba koguo it's the best milk ati mwana angiheo. Twambiriria na guku no tukwenda guthie na ihenya uria kwahoteka githohoro wa kuongithia ciana ukorwo gikirirwo mbere. Muingi ni uritio kunyita itemi hari guteithiriria atumia aria mohete nda niguo gutigirira ni marumirira makinya mothe mangigakinya kuheo mwana niguo kurigiriria thina uria ungiumana na kwaga guthie thibitari ihinda-ini riri. Nigetha kwira community umuhimu wa atumia guthie clinic riria mari aritu kumagia riria mamenya ni aritu, and that means more than 4 ANC visits maita makiria mana riria mundu hete nda. Kaunti ya Kiambu ni iranire gutigirira atumia ni magia na handu hagiriru ha kuongithagiria mathibitari-ini o hamwe na wabici-ini ciao. Ngiribotera Inoro TV, nditagwo Gathoni wa Jehia.